Mwena ũrĩa ũngĩ, my brother, ngwenda ũigĩrĩre o microphone hau metha-inĩ, tondũ rĩu ĩyo kwaria nayo ĩ hau. Ah, ndĩrenda ũkuhĩrĩrie na twĩna mũthuri wĩ haha na nũnga rĩu ndĩrenda rĩu twarĩkia githĩ ti na harĩa hangĩ. Thank you, thank you so much. Twĩna mũthuri wĩ haha down. No nyende ũndirikanie ũririkanie mũthikĩrĩria na mwĩroreri rĩtwa rĩaku, wĩtagwo ũ? Kwa marĩtwa njĩtagwo Crispus Maina. Nyumĩte itũra rĩa Mathare North, no a mami maumĩte kũrĩa Mũrang'a Kangĩma, kũrĩa nyina aumĩte. Kũrĩa nyina umĩte. Yes, Crispus Maina. Ũikaraga itũra rĩa Mathare. Rĩu niĩ nĩ gwetha njethaga my father, my dad, ũrĩa wandigire ndĩ kana kanini mũno airport. Airport. Mami arwara akiri. Nĩ kwĩrwo njĩragwo nĩ my cousin wokire kũnjĩra the truth, tondũ kuma ndĩ mũnini niĩ ndirĩ nderwo ũndũ wothe nĩ arĩa ndatigĩirwo nĩ baba. Rĩu ndokire kwĩrwo nĩ my uncle, cousin ya mami, ũrĩa mathiaga na baba atĩ mũno, nĩo Your dad. maceraga mũno na my dad. Your dad oimĩte bũrũri ũrĩkũ? Aumĩte Switzerland. Switzerland. Zurich. Rĩu nĩ ĩtagwo Switzerland kana Switzerland? Rĩu Switzerland. Switzerland. Zurich. Zurich. Haya, rĩu niĩ kaba gũkwĩra ũhoro wa ma, niĩ ndirĩ ndathiĩ mũrĩmo. Mũrĩmo ũrĩa ndanathiĩ mũnene mũno nĩ ndĩ haha Nairobi, ngĩthiĩ Ngara. Rĩu tugaga twathiĩ mũrĩmo, mũrĩmo ũrĩa wa Ngara. No ihinda rĩakinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe magĩrĩre. Amen. Koguo marĩtwa maya no njage kũmamenya. Rĩu wanjĩra Zurich. Zurich, kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Switzerland. Rĩu baba wanyu arĩ mũthũngũ? Makĩona na mamu wanyu? Na maikaraga ũguo, baba wanyu aikara arutaga wĩra gũkũ? Maikaraga o gũkũ Kenya. Baba okĩte wĩra gũkũ Kenya wa thirikari. Wa thirikari. Ĩĩ. Hĩndĩ we waciarirwo rĩ? Nĩ ndaciarirwo 77. 1977. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ndaciarwo rĩ, mami nĩ atuĩkire nĩ megũthiĩ na baba rũraya. Rĩu uncle anjĩra me airport rĩ, nĩguo mami arwarire hakiri, akĩambĩrĩria gũtarũranga passport akĩrutaga nguo. Rĩu agĩtwarwo thibitarĩ Mathare. Rĩu ndangĩathire na ndege tondũ arwarĩra airport. Rĩu nake baba akĩaria na cũcũ, na cũcũ akĩnengere cũcũ, rĩu akĩndigĩra cũcũ. Rĩu acoka na kũu nĩ acommunicataga na brother ya cũcũ, tondũ cũcũ nĩ ta atarĩ na communication ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Rĩu brother yake nĩwe warĩ na communication, etagwo Gĩcũkĩ. Nĩ guka. Baba wanyu etagwo atĩa? Etagwo Marcel Frand. Marcel Frand. Frand. Ĩĩ. Marcel Frand. Ĩĩ. Gũkũ kwa Njanjo mũthĩ nĩguo kũhana. We are going all the way to Switzerland, Zurich, na twĩna mwanake wĩ haha etagwo Mr Maina na aretha baba wao. Nĩ njũĩ andũ aitũ nĩ mathire na aingĩ ao nĩ mathiĩte nginya kũrĩa Switzerland, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ maikaraga mwena ũrĩa wa Zurich, Agĩkũyũ aitũ na Wakenya wenzetu. Na rĩu haha mũthuri ũgwĩtwo Maina aretha baba wao ũretwo Marcel Frand. Frand. Marcel Frand egu. Rĩu tũretha mũthuri ũcio. Ũngĩrora inyuĩ mwĩna TV na inyuĩ mũrona thĩinĩ wa online, no muone mũndũ ũyũ, no Gĩkũyũ oĩ, no rĩu ahana nĩ ta nĩ mũthũngũ, gĩtiguo? Ĩĩ. No nĩ aretha baba wao na and I believe with God all things are possible. Na nĩ njũĩ arĩa mũratwĩrorera, please share this video. No nyende ũrore mwena, ũrorerie mũndũ ũrĩa mwena ũrĩa ũshare video o tara kũngĩhoteka. Na mũthuri ũcio aretwo Marcel Frand, kuma kũrĩa Switzerland, Zurich. Na nĩ atigire mũndũ mwana gũkũ na mwendwa wake akĩrwara mũrimũ wa meciria. Nĩ atũire? Ndatũire. Nĩ acokire agĩkua, no rĩu your son is looking for you. Andũ acio a Switzerland maragia kĩndũ ĩ? Kĩ Dutch. Niĩ rĩu ndikĩrĩ ho, niĩ ndirĩ ho. Niĩ kĩrĩa njũĩ nĩ Mother Gĩthũngũ. Tongue. Mother tongue yao nĩ Dutch. Nĩ Dutch. Rĩu to all our friends who are in Switzerland, Zurich, we have a man here who is looking for his dad. by the name Marcel Frand. He used to work here in Kenya back in the year 1978, 1977, 1978. And this man is looking for his dad. And he is in Kameme FM, Kameme TV, Nairobi, Kenya, East Africa. Gĩthũngũ gĩakwa gĩakinyĩra hau. No ndageria. Rĩu no ngarie no nyende kwĩra uncle yakwa ũyũ wĩtagwo Gĩcũkĩ rĩ, tondũ nĩwe wa communicataga na my dad rĩ, na matirĩ manjĩra kuma Your ndigwo uncle eho? ndekana. My brother of my grandmother. Eho. Eho, etagwo Gĩcũkĩ. Na nĩwe nĩwe waheire details icio. Na nĩwe maragia na nĩ maragia na baba wanyu? Ĩĩ, nĩwe maragia na baba tondũ Are nĩ aheire nginya marũa. No mwaranagĩria na mũthuri ũcio thaa ici? Rĩu tondũ ndanjĩrire anything about my dad kuma ndĩ mwana rĩ, ndokire kwĩrwo nĩ my uncle ũyũ mathiaga na my dad rĩ. Rĩu nĩ ndonire he ũndũ akoragwo mahithĩte mũno, tondũ ona marũa mau nĩ magwetaga maũndũ maingĩ mũno nginya ma mbeca, na nĩ maregire gũkĩnjĩra ũhoro ũcio kuma ndatigwo Ma ndĩ mbeca? kaana. Mbeca atĩa? Ĩĩ. Nĩ atũmagĩrwo marũa marĩa aheire rĩ. Nĩ atũmagĩrwo mbeca? Ĩĩ, baba nĩ augĩte nĩ arĩtũmaga ũteithio wa mbeca o mweri, 150 to 200 francs. Na rĩu ndamũria anjĩrire njũrie cũcũ. Rĩu cũcũ ndamũria, cũcũ nĩ aregaga, augaga ndoĩ baba. Rĩu koguo mũndũ ũrĩa watũmagĩrwo ing'oto retagwo atĩa? James Gĩcũkĩ. James, Mr James Gichoki, with all due respect, no twende mwaranĩrie na mũthuri ũyũ gwĩtwo Maina. Rĩu nĩ anenehire, reke amenye onokorwo nĩ harĩ na ũhoro wĩgiĩ mbeca. Mbeca nĩ ithiraga, reke amenye baba wao. Ndĩrenda o kũmenya baba. Okorwo wĩna contact cia baba wao, please reke Maina amenye baba wao o ũguo tu. Maũndũ macio mangĩ, okorwo nĩ arĩire mbia rĩ, reke Itirĩ na bata. Ndĩrenda o kũmenya mwĩre baba. Mwĩre Nĩ ndĩmuoheire mũno. Nĩ ndĩmuoheire biũ. Niĩ ndĩrenda o kũmenya baba. Just that. Rĩu ona ndiexpectaga njĩrwo nĩ my uncle ũhoro ũyũ wothe, tondũ we nĩ athecire cindano njũru mũno ya kũnjĩra nginya mbeca nĩ ciũkaga. Rĩu nĩwona ndamũria nĩ aneire marũa, na kuma ndĩ kana kanini ndarĩ anjĩra ũndũ ona wĩgiĩ baba ona ũrĩkũ. Rĩu nĩ ndatuĩkire sad mũno, angĩtuĩka mũndũ nginya wa kũrwaraga mũno, tondũ ndamũria, tondũ ona nĩ mani rejectire. Rĩu nĩwona njikaraga na thĩna mũingĩ mũno na family ĩrĩa ndĩnayo. Ndamũria about my father, manjĩra ũthiĩ na mbere na gũkua mĩrigo ĩrĩa nguaga ngari-inĩ cia matatũ, tondũ We ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Nĩ no mĩrigo nguaga, tondũ ndiathomire, ndakinyire 8. Rĩu mĩthomere ya secondary ĩkĩrema mũno tondũ wa thĩna. Wow, nĩ njũĩ inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ kũrĩa bũrũri wa Switzerland, Zurich, no mũshare ũhoro ũyũ. Nĩ njũĩ we are living in a digital world, nĩ na ihenya mũno gũcambaca ũhoro ũyũ, na nĩ njũĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya njanjo nĩ tũkuona ithe wa mũthuri ũyũ wa mwanake ũretwo Marcel Frand. Thutha wa ũmũthĩ nĩ ngwenda nũngari mwaima nake ũnjoere mbica njega ya mwanake ũyũ. I will write an article concerning you. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũkinya makinya marĩa mangĩ tũngĩkinya, ona kũngĩkorwo nĩ kũrĩ embassy ya Switzerland gũkũ, no tuoe makinya macio tũmenye ũrĩa tũngĩona ũteithio. Nĩ ngwandĩka article, na nĩ njũĩ article ĩyo Ngai nĩ ekũmĩhũthĩra, nĩ ĩgũkinya, nĩ tũkũgĩa na breakthrough. Thank you so much, Mr Maina, na wĩyũmĩrĩrie, na no tũrĩũka gũgũcerera na nũngari tuone kũrĩa ũgĩikaraga. Na Ngai angĩgĩteithia hana honeke nĩ no wĩkore nĩ umagarire. Ĩni Ngai akĩrĩ mwega. Thank you so much, Mr Maina. Ndenda ũhorere oro ũguo, nĩ ũkuonia ũrĩa ũkuma nĩ andũ acio. Rĩu nũngari ndĩrenda tũingĩre mathaa-inĩ maitũ. Nĩ marĩ ga sister o kamũthũngũ nako. Rĩu gagakorwo nĩ tũrageririe kũhĩtana nako na kwarema, tondũ gakoretwo ke ka addict. Maina. Addict, eh. Koguo nĩ ũrĩ ga sister? Koguo mwaciarĩtwo mũrĩigana nĩ baba wanyu? Baba ndigire ndĩ wika, tondũ nĩ waigua ndigire ndĩ kana, no mami acokire kũgĩa ga sister gaka afterwards. Na Kamũthũngũ? no kamũthũngũ. No kamũthũngũ, no ndiũĩ ithe. O nĩ akĩrĩ na connection mũno na kĩrĩa nĩ arĩ kĩara kĩu gĩa No hĩndĩ ĩyo Nĩ akĩrĩ o mũrwaru ona akĩgĩa kana kau. Rĩu nĩ agakuire mũno na agĩkongithia mũno mĩaka hakuhĩ 6. Mwana. Gatũraga o mũgongo rĩu, ona Kana agĩkorwo gatiathomire. atigirwo e mũritũ. Gatiathomire. Kana Gatiathire ona Tondũ arĩ natharĩ kana mũnini. kĩ. Kana akorwo rĩrĩ Mamu wanyu arĩ rĩngĩ mamu wanyu mũritũ. arĩ mũritũ. Ĩĩ. Yes, it can be. No nginya, tondũ ndikuona ũrĩa mũndũ rĩu ningĩ, tondũ nĩ akĩrwara meciria rĩ, ũrĩa ningĩ gũcoka ningĩ monane na mũthũngũ. Ngwĩciria baba wanyu akĩmũtiga arĩ mũritũ. Keha kairĩtu kau kanyu? Kairĩtu karĩ o kũu, ndĩrakerire tũke, kararega biũ tondũ gatie tũtiguithanagia mũno, tondũ nĩ ka addict mũno. Ndĩkeraga gatige indo icio karahũthĩra. Ĩĩ, karahũthĩra indo itarĩ njega. Thank you. Nĩ tũkũmenya ũhoro ũcio. Nũngari nĩ ũkũnjoera mbica. Thank you. Nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma. Ah, ndĩrenda tũingĩre rĩu. We, age ya sister yaku nĩ mĩaka yake nĩ igana? Nĩ 20, around 20 years. 20. Ah, that's a very big gap. That's a very big gap, tondũ mũngĩtiganĩte korwo rĩu mamu wanyu arĩ na ndarĩ, mũngĩtiganĩte na mwaka ũmwe, na we ndona wĩna ibaũ 2. Ĩĩ. Niĩ baba ndigĩte ndĩrĩ o wika. Ĩĩ. Sawa sawa. Nĩguo andigĩte. Anyway, thank you so much, Mr. Maina. Nĩ ũkuonio ũrĩa ũkuma. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Tabarĩra nĩ tabarĩra ya njanjo, na ndĩrenda o tu ũthiĩ na mbere na kũrikĩria ũhoro ũcio, na nĩ njũĩ nĩ ũratũhoera harĩa tũrĩ, na nĩ njũĩ andũ arĩa me kũrĩa Switzerland, kũrĩa gwĩtagwo Zurich, nĩ mũratũigua. Please share this video, na nĩ njũĩ mũthuri ta ũcio no eyumĩrie, mwana ũyũ kana mũthuri ũyũ makĩonane na baba wao. Ndĩrenda gũkũririkana.